tuikerekaine ria ituika na President William Ruto ndio yacenjeirie ku tukirora thabari yake yote ti makiria kuma riria aingirire 2013 riria deputy president akoretwo ari mundu wa kumenya mahinda na akahota gutwara miario mitugo na maundu make kuringana na mahinda mau and that's how ahotire kungethanira na President Uhuru Kenyatta na agikatia na akihota ngirikia warora history ri mathina maria President William Ruto aragerera ri ti unique in a sense magumagira mutongoria o wothe wangethanira na kiria gitagwo deep state na akahotana riu riria President wa America wetagwo Bill Clinton ahotanire ri Bill Clinton eheririe as sitting president kingiro na ifuku-inĩ rĩake yugaga atĩrĩrĩ president angĩingĩra wabici-inĩ na njĩra ĩyo nĩ akoragwo na ihinda iritũ gũceto tondũ wa mbere rĩ andũ arĩa waingĩra nao wabici-inĩ rĩ kũruta thirikari gũbataraga andũ makwendete na andũ magwĩtĩkĩtie na andũ me loyal andũ ehokeku rĩu andũ acio rĩ kũmabacania wona waingĩra gĩturwa-inĩ nĩ hakoragwo harĩ ũritũ ũguo President William Ruto rĩ nĩ aingĩrire wabici-inĩ environment-inĩ ta ĩyo no nginya ũmũthĩ I can tell you hatarĩ gũbucia President William Ruto ndarĩ aceto ndarĩ aceto nona angĩtindĩkwo rĩ nĩ kuona no egwĩka mogarũrũku ndũndũ-inĩ yake ya maminista kana honge-inĩ itiganĩte cia bata thirikari-inĩ ũkwĩra he has never settled no rĩrĩa agasettle gwĩciria maũndũ make nĩho makarũnga ina kĩrorera kũmwĩkĩra tũtanathiĩ Shesheni hakuhĩ nawe.